Merikabu thĩiniĩ gatagatĩ-inĩ kabungwa no nĩ gwakinya hĩndĩ ndereba wa meri na thigari arĩa mekũmũnyitĩte nĩwe maroria haha twĩke atĩa, haha rĩ twĩke atĩa, na ngakamĩra thikĩrĩriai rĩai na mũnyue. Pastor Sir James aramera atĩrĩrĩ, mwĩna thikũ 14 rĩu mũtarĩ mwarĩa. Can you imagine? Aramahunjĩria injiri ya irio, mwĩna thikũ 14 mũtarĩ mwarĩa, rĩu ĩtĩkĩrai kũrĩa tondũ rĩrĩ hatirĩ ona ũmwe wanyu ũkora. Ta reke njarĩrie na haha matararĩa, arĩa mehingĩte nĩ ũndũ wa thĩna wĩ mbere yao, arĩa frustrated nĩ ngoma. Sometimes fasting will not save you, okay? It will be just a deprivation. Gũkorwo gwĩ kwĩima na kĩndũ gĩtagwo food strike, kũgomera irio, hunger strike, kũgomera irio, na mũndũ hihi ũraigua nĩ ekwenda kweherera irio, no ti tondũ ũndũ ũcio wĩho solution nĩ kwĩhinga. Get me well, na ndũgecirie ndirĩ wa kĩroho ngiuga ũũ. I know what I'm saying. I know what I'm nĩ ũkuma wĩ dehydrated na wĩ mũhĩnju na thĩna ũkorwo oho if you don't know how to do things. Ũgĩ wĩ mbere ya hi na gũkena nĩ andũ arĩa kũmenya tondũ matikahotwo mbara-inĩ. Ona rĩ kuona wara wothe wa ngoma ehe na mĩtego ĩrĩa matege. Atĩ gũkena nĩ andũ arĩa mbere ya kwĩhinga na kũhoya na kũrĩra na gwĩtungumania ambe ũmenye ũrĩa maũndũ meka, amba ũhoe kũme, tondũ mũndũ ũyũ kũmenya ndakahotwo kĩ. Paũlũ arera andũ aya atĩrĩrĩ, mwĩna thikũ 14 mũtarĩ mwarĩa, thaa ici ti cia gũtiga kũrĩa rĩu, fasting nĩ yarĩkia we rĩu, kuma haha nĩ kũhũthĩra kũmenya. Rĩu ũkĩrai mũrĩe tondũ nĩ mwamenya. Mwamenya atĩa? Atĩ meri ĩno ndamwĩra na ma ĩno nĩ ĩkora, no hatirĩ mũndũ wĩ haha rũcuĩrĩ rwake rũkora. Rĩu tondũ nĩ mwamenya ũkĩrai mũrĩe. Rĩu ndenda kwarĩria mũndũ ũtararĩaga ũmũthĩ, nĩ warĩkia kũmenya nĩ relationship ĩkora no we ndũkora, nĩ mũndũ ũkora no we ndũkora, nĩ wĩra ũkora no we ndũkora, nĩ ngurũrĩ ĩkora no we ndũkora. Ndũkamake atĩ nĩ gũte ngurũrĩ na possession. Atĩ rĩu ũtinde ũkĩmaka dada yangu atĩ tondũ nĩwe ũrarĩ mwarimũ wa kĩna na rĩu nĩ ũrabutirwo, rĩu ndũrĩgeraga harĩ andũ, rĩu andũ nĩ moĩ nĩwe ũrarĩ kĩna, atĩ rĩu tondũ we nĩwe ũrarĩ mũnene wa maĩ na nĩ mũrabutirwo kwa maĩ mũrekori retrenchment, rĩu charity ndũkonwo nĩ andũ nĩ thoni. Ai rĩu brother, tondũ nĩ ũrarĩ survey gũkũ na nĩ ũrabutirwo, atĩ rĩu atĩ nĩ ũraigua ũru nginya andũ magĩgwĩta wĩ mwega thabi na nĩ ũrati. Rekei njĩmwĩre, ngurũrĩ ĩheanagwo nĩ Ngai na kĩndũ ũtangĩhe we mwene kĩngĩgathiĩ ndũkanamake. Kĩu nĩkĩo kĩora no tiwe, nĩ wĩra wathiĩ no tiwe. Jakubu tiwe wehete kagoti ka marangi maingĩ, ahetwo nĩ ithe na nĩkĩo atamakire atunywo, tondũ kĩndũ gĩothe ũgatunywo nĩ mũndũ ndatwaraga kũnene, acokagĩria ũrĩa wakũhete. Ngwĩga atĩa rĩu? Ndonengereria kagoti kau, ndonengereria kagoti kau ndĩmũhunjĩrĩre kanini. Andũ arĩa magũthũire nĩ ũndũ wa kĩndũ ũhetwo mangĩgũtunya macokagĩria o ũrĩa wakũhete nĩgetha monanie matharau. Okay? Matitwaraga kũnene, mendaga kuonio ũrĩa wakũhete atĩrĩrĩ, ona magoti marĩa ũramũnete ĩma. Nake Ngai nĩ athondekaga ihinda rĩngĩ rĩaku rĩa gũcemania na ũrĩa kagoti ka Jakubu no monanire na ithe rĩngĩ, na Biblia yugaga ithe ndagateire tondũ karĩ na thakame ĩrĩa ahenetio atĩ arĩirwo nĩ nyamũ, thakame yatigwo nguo-inĩ. Ithe agakũnjire akiuga thakame ya mũrũ wakwa ngũtũra ndĩmĩonaga, agĩkaiga handũ agĩtũra arĩragĩra thakame, no thakame ĩno makĩhaka matioĩ atĩ nĩ preservative ya kagoti. It was a preservative ya Joseph, Joseph ya Joseph nä Jusufu ndari å horo wake matioä thakame ä no nä ta å rä a må marinätaga nyama itigathå thakame ä no nä ta å rä a må hakaga kä ndå preservatives nĩgetha gĩtigathũke. Thakame ĩno maitĩrĩirie yarĩ ya gũtũ preserve kagoti nĩgetha ithe ikare nako. Oĩ nĩ thakame ya mũriũ no ti ya mũriũ, nĩ ya mbũri. Jakubu aigire kagoti kau oĩ nĩ thakame ya mũriũ no nĩ ya mbũri, no thũ ciahakaga thakame nĩgetha ithe uge atĩrĩrĩ, ona magoti mau mena thakame cinai no matiacinirwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩaku. Oh! Oh! Hey! Gũtirĩ kĩndũ gĩaku thũ igagũtunya ĩgathiĩ nja ya harĩa hake umĩte. God will preserve it in Jesus name. I say in Jesus name. Nebukadineza atunyirwo thamaki akiuma gĩtĩ-inĩ ta kĩrĩa. Nĩkĩo ndĩrakwĩra ũranindio Ngai ti andũ. Ndũ tũramanindia hanini mũno by the way nĩ ũndũ wa kura. Kana mũndũ ũikaragĩra gĩtĩ ta gĩkĩ we agacoka agakira agokĩra na ndete andũ a mohoro na gũtirĩ news na mũnene wa State House ndoĩ athiĩ kũ. Agokĩra ageka ũguo akahũra kona akaruta nguo ya igũrũ agaikia thĩ, mathiĩ athiĩ akaruta cati akanyuguta agaika ikũrũka. Ndũĩ thigari no nginya mũrũmĩrĩre, thigari irarũmĩrĩra irigĩtwo mũnene athikũ, akaruta mũbuto agate, thigari ikarora na gũkũ itigakĩone mũnene njaga. Marorete ũguo rĩ, mũthuri agaturia ndu gathaka na akanjia kũrĩa nyeki. Ageria kũroywo wao na Your Excellency nĩ tũthiĩ ndararia. State House control akamũta Your Excellency, we Your Excellency, no nyeki ararũma. Mũkagoka ithe wa ng'ang'a wa ng'ang'a ndararia nĩ nyeki ararenga. Athamaki a mabũrũri marĩa mangĩ magoka moruna ndararia. Haiya, andũ a State House magoka, andũ a mohoro magoka ndararia. Ciana ikamwĩra baba ndararia no nyeki araria. Na mũno mũno agatonya tonya gĩthaka rĩu biũ, agatonya na kũu thĩiniĩ, magetigĩra nĩ ũndũ wa nyamũ, magatigana nake. Akamera njuĩrĩ mwĩrĩ wothe, ndwara ikaraiha ta cia nyamũ, akahũrwo mbica ngathĩti, andũ a mabũrũri ma nanja makanjia gũka kwĩroragĩra. Mĩaka mũgwanja arĩ tourism attraction. Mũndũ ũrarĩ mũthamaki na araria nyeki enũi, ahĩtũkagwo nĩ atumia mengũ, ciana ciake cigwatagio ndaĩ cukuru. Gwatai ndaĩ ndagwata baba ka mũndũ kũrĩa nyeki igeka. Atunyĩtwo ngurũrĩ na agatunywo riri na agatunywo ũthamaki mĩaka mũgwanja. No mũthenya ũmwe rĩ ũgakinya wa Ngai agacokerwo nĩ meciria make, agatira ũthiũ, akona mena Wambũi mũrĩndũ, akona mena taiga, akona mena ngĩrĩ na nyamũ icio ingĩ, akona mĩrũthi na njogu, akarora nĩ kwarĩa agaikara thĩ, agacokerwo nĩ meciria nĩ niĩ Nebukadineza na ndarĩ mũthamaki no nĩ nderĩtwo nĩ gũkahana ũũ atĩ gĩthukĩ nĩ gĩgatemwo nĩguo kĩroto gĩatariĩ na mũtĩ ũcio unwo ngũ, no gĩthukĩ harĩa gĩgatigara nĩ gĩkohwo na nyororo, na nĩ tondũ wa mũrukĩ wa maĩ rĩ nĩ gĩkahethũka rĩngĩ. Na rĩu rĩ nĩ gwakinya hĩndĩ yakwa gĩthukĩ kĩrĩa kĩratũire thĩ Ngai akĩohete na nyororo nĩgetha matigagĩote makara, Ngai akĩohete na nyororo nĩgetha gĩtigakũrwo gĩgacinwo, nĩkĩo kĩoneki-inĩ kĩonirwo gĩthukĩ gĩkĩohe na nyororo, na nĩ tondũ wa ime rĩa matu-inĩ na mĩri yakĩo kũnungĩrĩrwo nĩ mũrukĩ wa maĩ gĩkahethũka rĩngĩ. Agĩũkĩra aiyũirwo nĩ ime, agĩtira, akĩrora nyamũ, akĩmenya haha tiho ndĩra belong. Ngai nĩ arokĩria mũirĩtu ũtete riri wake, Ngai nĩ ararahũra mũtumia ũtete riri wake, Ngai nĩ ararahũra mũhunjia ũtete glory, Ngai nĩ ararahũra mũhũri wa biacara wateire glory, Ngai nĩ ararahũra ateti maninire riri wao. Kũrĩ andũ mwaka ũtanathira-rĩ na tũtanathiĩ nuthu ya 2017, kũrĩ andũ Ngai egũcokia to their possessions. Ngiuma Mwemuto andũ moĩ nĩ ndathira. Ngiuma Mwemuto gũtirĩ mũndũ nderire ngĩthiĩ na kuoĩkaine nĩ ndathira. No mĩaka ya Nebukadineza Kũrĩa nyeki yathira-rĩ, Nebukadineza ũyũ gĩtahi wa Dorokasi agĩtira. Agĩtira. Kotangĩra mũndũ agĩtira. No nginya ũkorwo na mũcicimuko agĩtira. Ndwĩra mũndũ agĩtira. Agĩtira. Harĩa arĩaga nyeki agĩtira. Ndwĩre ũcio na mũrigainie nĩ ũgwĩtira. Ona coka uge ũhoro waku uge nĩ ngwĩtira. Ndonekana ta ndathira-ĩ, no no ngwĩtira. Matukũ mathira-rĩ, ũthamaki no ũgacoka. Ngĩũkĩra ndĩ handũ ndaikaraga kanyũmba gakoragwo Zimmerman. Ngĩanjia gwĩtira, ngĩanjia gũcoka kũrĩa ndaumĩte. Nebukadineza agĩũkĩra, rĩu ndaramenya gũthiĩ biũ, to nginya maru mena gĩkothi gĩkũrũ, nĩ gũkuruma mĩaka 7. Ũguo nĩ kwĩruta gũthiĩ rĩngĩ. Ngĩanjia gũthiĩ Mũka Estate House na andũ arĩa makoragwo kuo, makĩona gathuri kahana tarĩ karĩu, karastaga, gokĩte na mũciĩ. Tarĩ Return of the Dead. Nĩ mũrĩ muona thenema ĩho ĩ mazumbi mathiaga ũũ, magĩitaga nyama. Tome ĩtagwo ya Return of the Dead, ĩ mazumbi mariũkaga tũmbĩrĩra-inĩ, mariũkaga ũũ. Na mangĩkũrũmĩrĩra ona ũthiĩ na ngari kũnene ũteng'ere namo, matihiũhaga mũkinyanagĩra namo. Ngari ĩkinyaga ũkona gĩcumbi kĩu ngari-inĩ hau, ũkarigwo na gĩgũkaga ũguo kĩo rĩ, na ngari ĩthire biũ, gĩakinyana rĩ. Makĩona gathuri karoka ũguo, gagĩtũgũgaga. Ngai ndĩmwĩre, kũrĩ andũ anyu mwenyu haha, arĩa maiguaga ũnabii na makawĩtĩkia, ona kana ũgakinya ũgĩtũgũgaga, ma no ũgakinya. No ũgakinya. Angĩkorwo nĩ ũiguaga ũrogetĩkia. Mũthee agĩũka, tondũ gĩtĩ kĩarĩ gĩa kerĩ, Ngai ndangĩrekire gĩikarĩrwo nĩ mũndũ, tondũ ũnabii ũrauga gĩthukĩ kĩarĩ kĩohe na nyororo, gĩtigakũrwo. Koguo gĩtĩ kĩarĩ o harĩa, gagĩtũgũga, gagĩtũgũga, o gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Gaikarĩra hau gakĩrwo nĩ mamaca mũthee, amba ũingĩre mbabu. Gathuri gagĩtonya mbabu, gagĩthamba rĩera rĩa mũtitũ na mũrukĩ wa mũtitũ, gagĩcoka gagĩtĩrwo kĩnyũthi. Rĩu nĩ kwenjwo mwĩrĩ wothe, to kahana guoya wa nyamũ. Karĩkia kwenjwo na gũcĩpu nderu, gagĩharũkio nguo ya rangi wa gatani, ũrĩa athamaki a tene mekĩraga. Ekĩra rangi wa gatani agĩthuĩrĩra o rĩngĩ, agĩikarĩra gĩtĩ-inĩ. Arĩa mamunaga thimo, arĩa maragia ũrĩa ararĩa nyeki, aikarĩra gĩtĩ akĩanjia gwathana. Hallelujah. Tondũ automatically akinya gĩtĩ-inĩ, atuĩkaga commander in chief wa armed forces. Akĩanjia kwĩra jeshi ciĩke ũũ, na arĩa mainaga meke ũũ, macibũ manyite njohi, arĩa angĩ marore cukuru, igeranio, akĩanjia gwathana, ministry ciothe ikĩanjia wĩra, na ke mũnene wa jeshi hau hau akĩrehe kĩndũ gĩtagwo ngandi ya heshima. Mũndũ ũkũrĩaga nyeki kĩroko, hwaĩ-inĩ nĩ erirwo, hey, hey, hey. Na ũramenya thuruti ĩyo? Ĩhũragĩrwo mũthamaki ĩtagwo, salute. Kwanja nĩ tharuti ĩyo mwago mũno. Kwanja hahĩtũkĩire thigari. Rĩu ta wĩcirie mũthamaki ũcio uma ũkũrĩa nyeki thaa 6, thaa 8 9 rĩ, ena ngandi ya heshima. Ngai witũ aromũhe riri. Ngai ũrĩa wanjokirie my position, ninĩtwo ngathira, na agĩtũma ũmũthĩ heagwo gĩtĩo, Ngai ũcio arotũma mũheo gĩtĩo. Ta reke njũrie kĩũria kĩmwe ndĩ mbere ya Ngai. He mũndũ haha ũraigua ndirĩ ũrĩa ndũraga? He mũndũ ũraigua I lost? Kana mũndũ ũra count loss? Warĩ na family ũkĩlose, warĩ na glory ũkĩlose, warĩ na mũtumia ũkĩlose, warĩ na relationship ũkĩlose, warĩ na mũthuri ũkĩlose, warĩ na ũndũ na biacara ũkĩlose. Yani you have lost. Mũndũ ũraigua ndĩ loss-inĩ, cheka ũguo na guoko. Ngai witũ arotũma inyuothe mũrecover within no time. May you recover. I say Ngai arotũma mũrecover. Ngai aromũcokia riri-inĩ. Ngai aromũcokia itĩ-inĩ. Ngai aromũcokia to what you were. Ngai arocokia mbia cianyu. Ngai arocokia wendo wanyu. Ngai arocokia nginya riri wa mũndũ. Even the joy in the family. Ngai arocokia gĩtheko na gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ mũciĩ ũcio. Arotũma ngandi ya heshima egera hau na hatigoke mathigari mau twauga ma ũrothoithĩrwo nĩ andũ a bata. May you be honored by honored. Amen. I say may you be honored by the honored. Amen. I repeat again, may you be honored by the honored. Amen. Are you hearing me? Oh, I'm saying may you be honored by the honored. Amen. May you be celebrated by the celebrated. Amen. May it be your portion. May it your legitimate inheritance. Amen. So, thigari haria tuguthomete cigekinya handu meri igituikanga thutha tondu muthia wa mbere wa meri Sir James watwira ni waturuma haria maria magomanĩire watonya tĩri-inĩ ũndũ ũtangiuma naguo mwena wa na thutha wanjia kunangwo nĩ makũmbĩ nĩgetha ciugo ihinge meri nĩ ĩgũthira no andũ aya gũtirĩ ũgũthi ndacokera rĩngĩ nĩ mũrĩingĩraga ngari ikagwa tondũ mũtirĩ immune no nĩcio irĩthiraga inyuĩ mũtigũthira nĩ mũrĩrwaraga mĩrimũ tondũ no ĩrĩũkaga no nĩwe ĩrĩthiraga ti inyuĩ. Hey! Nĩ ũrĩingĩraga bengi ũkabanki kuona bengi ĩkagwa no ndũkahara no ndũkahara tondu twĩ gũkũ thĩ na nĩkuo ngoma atũraga nĩ tũgũtũngana na mĩnyamaro ya mĩthemba yothe ona nĩ ũkũingĩra biacara-inĩ ũĩ nĩ njega ũcoke ũkore nĩ hoax ona rĩngĩ ũkore ũgĩtana you are honor for nothing nduoĩ waingĩra ũkoro-inĩ nduoĩ ũkĩingĩrio no ũndũ ũcio nĩ ũgathira no we ndũgathira. Ũrekiraga ũkaina ta rwĩmbo rũrĩa tũinaga kanitha-inĩ witũ wa tene tũkauga Jehova nĩwe rũgai rũrĩa ngaĩte ona nowe rita rĩa gĩkombe gĩakwa Ngai nyitagĩrĩra nyitagĩrĩra ũrĩkiraga wĩ wiki ũguo ũkeraga Jehova we nĩwe rũgai rũrĩa na we nĩwe rita rĩa gĩkombe gĩakwa tondũ merikabu nĩ ĩgathira no ni I wish no nyende mundu umwe kuga na kanua gake uguo merikabu nĩ ĩgathira no ni aca kai hatangĩgĩa mũndũ mũndũ ũgwĩtĩĩa auge rwere-inĩ andũ nĩ makaringĩka 1,000 naguo mwena ũyũ ũngĩ 10,000 no niĩ. Oh my God, I am not destined for destruction. No niĩ Nikora tareke ndĩmwĩre mĩario ya Paul ta mũnabii arathĩra arĩa me thĩinĩ gũtũra meri ĩthire we ndũrathĩirwo gũthira. Your destiny is not destruction. Oh my God. Tiga kũrora nguo iria wĩnacio mũthĩ tigana nacio nĩ njuĩrĩ cia andũ ũratinda ũkĩrora cia mbia cigana ndũtigane na njuĩrĩ atĩrĩrĩ nĩ yake wareti ũratinda ũkĩrora na ndĩrĩ kĩndũ nĩ mathabu make ũreka ma kĩbeti mũthuri nĩ maĩ arũme nĩ mbia titai nĩguo no tondũ hatikĩrĩrĩ rĩu wĩyũrage Harũni rĩu tondũ wĩna mbia so rĩu ũkue aca nĩ kũmenya atĩrĩrĩ kĩbeti nĩkĩo kĩrathira no tiwe we nĩ ũgũtũra na waikaranga Ngai agũcokia gĩtĩ-inĩ rĩ mama no agoka matithia hanene atumia arĩa moraga nĩ mũthuri gũthĩna no matũraga moragia mũrona agĩthiĩ atĩa nĩ mamu aikaire atĩa arwerwo nĩ mũndũ nĩ ũronire wahĩtũka na premium na rĩngĩ nĩ akũhoya ũmonaga hwainĩ na ciana aya aya na rĩngĩ premium ima yakogwa akira ngakũria ko kĩmĩigaga ha kamũria ndũ ngari ĩyo ndĩraigua nĩ ũronwo nayo atĩrĩrĩ reverend Naomi rĩ nĩgetha acoke Bethlehem Juda rĩ githĩ maandĩko matiugaga nĩ ngumo aiguire ya ũrĩa kwao kwĩna mage ũyũ nĩguo kawaida ya atumia kawaida ya mama hiyo tumewazoea amũtũkuaga wana mũno ũre tondũ ndanyamara na ũcoke ũragie wĩna kũu waigua ningĩ ta ndĩrokĩria kĩongo ĩnyua aya kĩrakara gĩthutha junior hiũha tĩcoke gwa gĩtumbo gĩtumbo kĩna magetha Naomi oire arĩ ake Arĩa mahikĩtio nĩ Maharoni na Kirioni akĩmera nĩ njiguĩte ũrĩa gwitũ ngumo ya magetha marĩa me gwitũ. Ũngĩgatigwo nĩ mũndũ tiga ũtinda ũkĩmaka. When God will glorify you, they will come looking for you. I'm saying they will come looking for you. Yaani atumia matiendete mũndũ mũtarĩ kanyamu. Ndĩ mũyuthi ndoririe mũirĩtu ũmwe haha Juja karagia ma na nĩ wega akorwo nĩ arona TV-inĩ ũndore wega nĩgetha ona aririkane ũrĩa njĩkire. Yes, ni mimi huyo ulikataa. Ndamũririe akĩnjĩra kwanja andoririe ũũ ona kaba kwaria ma Ngai kaba kwarĩria mũndũ nĩwe ndanjaririe andoririe ũguo akĩndora kuma mũtwe akĩnjĩka tondũ ma ũrĩa ndahanaga Ngai Ngai kĩratũ kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩngĩtema mũndũ ndangĩhona nĩ poisonous. Andoririe ũguo mũirĩtu ũcio akĩwalk agĩthiĩ. Mũirĩtu ũngĩ makoragwo nake wa worship team akĩnjĩra wĩyũmĩrĩrie brother, yani ndaiguire ta ngũkua ngũhoya Ngai atũre thĩ ĩmerie njokane. Nĩ matharau.